Mwĩhoko tũkĩingĩra thĩinĩ wa wikendi. Tuma na ndagĩtarĩ Milka Irũngũ, our nutritionist, agĩtũbundithia ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega, mĩikarĩre mĩega, ona andũ arĩa mena mĩrimũ ĩtiganĩte kumanaga na mĩrĩre mĩũru, na atũhe kĩhonia. Gwa kahinda gaka tũkona Reverend Moses Thuo, nĩ mũhunjia, nĩ mũini, na nĩ mũndũ mũno ũhurutagĩra taranda, na nĩ mũndũ ũthaitagĩra rũrĩrĩ. Arutagĩra maya mothe arĩ kũrĩa Murang'a, all the way from Murang'a County, Metumi Ndigi Magũrũ, thĩinĩ wa studio gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tũgacokia ngatho nĩ gũtuonera kanya, ndungata ya Ngai na mũini. Thank Na you. nĩ twakena mũno, nĩ njũikere karĩ tũkona ihinda rĩega mũno. Nĩ Friday, maũndũ nĩ maingĩ tũkĩrĩkĩrĩria kiumia, no waranĩrie na niĩ, page yakwa nĩ Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, na no waranĩrie na ithuĩ twĩ live kũhĩtũkĩra Mũthingi TV. Andũ a Mũrang'a, nĩ twaranĩriei, tũrakũria taranda na twĩ haha nĩgetha tũheane kinyagia mwĩhoko tũkĩingĩra wikendi. Karibuni sana, na arĩa othe mũratwandĩkĩra message, asante sana. Bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, tũgacokia ngatho. Tũramemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma Lavington, mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 15. Karibu sana. Asante. Nĩ twakena mũno mũno kũnyitanĩra nawe. Thank you. Ĩĩ. Yes. Ngeithia mwĩroreri witũ kũhũthĩra kamera ĩno, ũkĩmwĩre marĩtwa maku. Ĩni na umire mwena ũrĩkũ? Nĩguo. Nĩguo, karibu. Nĩ ndakũgeithia mũno, mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mũthingi TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Moses Thuo wa Wanyoike, ndĩ mũtungatĩri mũhonoku wĩtigĩrĩte Ngai, na nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a, Sabasaba, sublocation kana location ĩtagwo Kandani. Na ũini-inĩ wakwa ndambĩri ndetanirio na Kandani Gospel Singers. Ũguo no ĩyo nĩyo yarĩ sublocation itũ. Rĩu gatũra gaitũ getagwo Mwema. Na ngũkĩhoka no kwega. Ngai amũrathime. Asante sana. Yes. He nĩ wageria waharũrũka kuma Mũrang'a. Ihenya. Rĩu thĩ nĩ yakuhĩhire. Thĩ nĩ yakuhĩhire, nyumire o mũciĩ na ndagĩũka. Na andũ no wega? Andũ nĩ ega, arĩa mendete wega. Matiagĩraga othe, tondũ henda handũ he nyama rĩ, mahĩndĩ ndũngĩaga. Na nĩ kwega mũno Mũrang'a, no Mũrang'a nĩ gũkorwo managĩ mamwe. Ta rĩu harĩ news ndĩronaga ĩ, bunda tu nĩ mathĩnjanga we. No itirarĩ cia kũu tũkĩigua. Tũraigua nĩ ngari yakwamire. No ciagĩthĩnjĩirwo oro kũu, o kũu handũ hetagwo Marura. Ti haraihu na aitũ. Aca, no Jesu nĩ agĩkire ũndũ mwega, tondũ oigire kĩrĩa tũrĩaga gĩtithiaga ngoro. Arĩa mararire bunda icio matekũmenya rĩ, matikamaka, itikagiria matonye matu-inĩ. Nĩ ma. Ĩni. Hau nĩ hega. Good. Ah, nĩ ndakena. Metumi Ndigi Magũrũ, good morning kuma Mũrang'a, kuma kaunti ciothe. Twĩ gũkũ na Reverend Moses Thuo. Wauga wĩ mũtungatĩri na mũini, ũhunjagĩria kũ? Tondũ rĩu ndona wĩna ngobia nyingĩ okuo. Nĩ ngĩona ũgĩtaraga, nĩ ũcemanagia na andũ, nĩ ũmahoyagĩra. Nĩguo. Reke rĩu tũmenye kanitha ũhunjagĩria kũ. Niĩ hunjagĩria Sabasaba, o kũu Kandani location, na hunjagia na kanitha wĩtagwo Forever in Jesus Gospel Church. Kuma Sabasaba wambatĩte na njĩra ya gũthiĩ Gĩthembe rĩ, nĩ ta kilomita 1. Ĩ kũina? Kũina rĩ, kũina ndiambĩrĩria rĩu, tondũ no ũrakĩona nĩ njitangĩte tũmaĩ. Nĩguo, na nĩ winaga nyĩmbo thaka, na wambirie gatene. Ndambĩrĩirie gatene we, tondũ kũina ndambĩrĩirie mwaka wa 1990. Hĩ, na ĩyo nĩ atĩa rĩu? Nĩ 1990. 1990? Ĩĩ. Mweri wa 11 nĩguo ndarekondire rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Ĩ nĩ gatene. Nĩ gatene we. Ĩhĩ, rĩu ona ndũkĩrĩ mwega wa gũtwĩra ũini wa hĩndĩ ĩyo na wa ihinda rĩrĩ, ũgĩtũringithanĩria? Ĩĩ, ũini wa hĩndĩ ĩyo na wa ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ itiganĩte mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, onokorwo no twakĩendaga mbeca rĩ, muoroto mũnene warĩ andũ mamenye Ngai. Tondũ ũndũ ũrĩa wa bata mũno na wa goro rĩ, ti kwendia nyĩmbo ũgĩe mbeca nyingĩ, onokorwo ti ũru kũgĩa mbeca, no muoroto mũnene nĩ maigue ũhoro ũrĩa wĩnaguo, nĩgetha naguo ũhoro ũcio makũũre ũkombo-inĩ. Nĩ ma. Tondũ Jesu augire, mwamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro ũrĩa wa ma nĩ ũkamũkũũra ũkombo-inĩ. Ũcio nĩguo warĩ bata ũrĩa mũnene. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ gũgĩcenjetie hanini. Ĩ ndaigua gũkĩrwo nĩ digital. Rĩu ndikĩũĩ nĩ atĩa kũragĩthiĩ, no nĩ atĩ Ngai witũ ndagĩcenjagia. Nĩ ma, nĩguo. Ũrĩa arĩ tene nĩguo e ũmũthĩ. Na noguo agakorwo rũciũ. Asante sana. Na rĩu ngũria Reverend rĩ, ũkĩina 1990 rĩ, nĩ njũĩ kũrĩ mathĩna makĩrĩ kuo megiĩ ũini gũthiĩ kũrekondi. Ĩ tondũ ndĩrakĩona no mĩaka ya gatene no mũno. Mĩaka mĩthiangu. Ona ngarigwo kaĩ studio ciakĩrĩ o kuo hĩndĩ ĩyo. Ciarĩ o kuo. Ĩ ciarĩ kuo nyingĩ. Hĩndĩ ĩyo twarekondeire studio ĩho yarĩ na gũkũ baba. Baba Jericho. Nĩkuo twarekondeire rwĩmbo rũu rwa mbere. Na ũini wa hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ ngũrani tondũ ti ta rĩu. Wainaga ũkanoga. Tondũ mũrekondere ndwakĩhanaga ta ũmũthĩ ũyũ. Ti gũcokerithio harĩa mũndũ harĩa editor arenda. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wahĩtia o harĩa kĩambĩrĩria. Oh my God. Nĩ twakĩrutaga wĩra mũritũ. No nĩ atĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga wĩra o wothe mũritũ rĩ gũtirĩ ũtarĩ umithio. Nĩ ma nĩguo. Koguo no twagĩtuĩkanirie na twagĩkinya o hau tũkinyĩte. Oh yes. Ũhoro-inĩ wa ũini. Nĩ ma. Na ndambĩrĩria 1990 ngĩambĩrĩria kũina ndiarĩ mũtungatĩri. Na koguo ũini nĩguo wokire mbere. Ũini nĩguo warĩ wa mbere. Na no ngũmakie mũno ngwĩre mwaka ũcio ndambĩrĩirie kũina. Yes. Noguo ndahonokire. Wow. 1990. 1990 ndahonokete January. Ngĩambĩrĩria kũina November. Na rĩu kenjuge ũini wakwa rĩ warĩ ngũrani mũno. Tondũ mbere ĩyo rĩ ndarĩ mũini wa nyĩmbo cia ndaci. Haya, nĩ winĩte ici cia Aca matanga? ndiarekondete. Icio nĩ ciakinyire handũ ikĩrengeka tondũ harĩa ndapuranagĩra kũrekondi rĩ hau nĩho ndanyitĩirwo nĩ guoko kũrĩa twĩtaga kĩrĩ hinya. Rĩu maũndũ ma tene magĩthira. Kwĩra rĩu we ndũkũina na kũu. Na Mũrang'a aini ona kinya ici cia mataro nĩ no kuo Demetrio makĩrĩ. Nĩkuo marĩ. Kamaru no kuo mauma. Nĩkuo marĩ. Rĩu nĩ aingĩ kũu. Kũu nĩ takuo ndiũĩ kana tũkũmĩta atĩa. Nĩ bedroom. Nĩ bedroom ya aini. Kũu tũkoragwo twĩ mbere mũno. Nĩ hawa mama kũrĩa aini biũ. Rĩu tũkinyĩte hau. Yes. Na no tũrathiĩ na mbere. Na ona twagĩkũra rĩ to maragĩciarwo angĩ. Nĩguo nĩguo. Nĩ tũrahoya andũ mathereme. Na rĩu makĩrute wĩra ũgatũma marĩhwo. Wow. Tondũ ũndũ ũrĩa njaragia mũno rĩ ona ndiendaga kũina njiguĩke nĩ ndĩ mũrũri kana nĩ njũĩ kũina. No nĩ atĩ ũini-inĩ wakwa hakagĩa na maciaro ngarũgamia mbere ya Ngai. Wow. Njĩre mwathani kĩheo kĩrĩa wahete rĩ rĩu nĩ gĩa kũrehere maciaro maya. Nĩguo. Ũguo ndimakaga kana rwĩmbo rwakwa nĩ rwa hĩti kana rũtina hĩti. No rũngĩhota kũgucia ngoro ĩmwe ĩtonye kwĩ Ngai nĩ ndaiganĩra. Thank you. Niĩ nĩ ndĩcionete nyĩmbo ciaku na nĩ ndĩciona ngĩtio kahinda. Yes. Ndonirio ũini waku nĩ mũjambe gwĩtwo Kim Wambu. Na ageithĩke mũno. Na andũ arĩa marutaga wĩra ũcio mwega wa kũnyita andũ makamonia kũndũ kũgucia mũndũ marathimagwo mũno. Etagwo Destiny Connectors. Kabisa. Nĩ marathimwo. Rĩu mũthuri ũcio wĩtagwo Wambu baba wao rĩ. Wambu wa Wawerũ. Nĩwe wandonyirie ũini-inĩ. Okay. Nĩwe wandonyirie kĩwanja gĩkĩ. Nĩ ndamuona nĩ mũmemerekia tene kũrĩa KBC. Nĩ mũrata wakwa. No thikũ ici nĩaragioneka mwĩrĩ no tũrakĩhoya Ngai nĩekũmũiguithia nĩekũmũhonia. Pole sana. Pole sana. Ona nĩ mũthuri ngũmenya. Nĩ mũthuri twanarutithania wĩra maũndũ maya megemainie no memerekia. Nĩ ndagĩkĩona nĩ wega ũguo. Nĩ ndagĩkĩona rĩu harĩa ũkĩire wega. Na rwĩmbo rũrũ waina rwa mbere mĩaka-inĩ ĩno rĩ rwarĩ rũrĩkũ rũhana atĩa na nĩkĩĩ gĩgũtũma ũine rũu? Rwa hĩndĩ ĩyo. Yes yes. Rwĩmbo rwa hĩndĩ ĩyo rĩ. Na ona no ũgĩtwĩre rũrauga atĩa? Rwetagwo kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtama. Na rwaragia ũhoro wa arutwo a Jesu hĩndĩ ĩrĩa mamuonagia mĩako ya hekarũ. Oh yes. Nake Jesu akĩmarora akĩmera mĩako ĩno mũrona mĩgemu rĩ nĩ kũrĩ ihinda rĩroka gũtagakorwo ihiga rĩikarĩire igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ rĩtagũithĩtio. Na rwĩmbo rũu rwahanaga tarĩ ũrathi tondũ thaa ici nĩ hĩndĩ rũraruta wĩra. Nĩ ũndũ ũngĩrora maũndũ marĩa mekuo nginya makanitha-inĩ nĩ makĩru. Nĩ ũndũ rĩu harĩa tũkinyĩte ũndũ o wothe ũgĩka my sister nĩ mbeca. Nĩguo nĩguo. Na he ũhoro ũthomaga ũkangenia mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Simon Mũragũri ecirĩtie no agũre kĩheo kĩa Ngai na mbia. Petero amwĩrire ũrora wĩ hamwe na mbia ciaku. Tondũ wĩcirĩtie kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga no kĩgũrwo na mbeca. No ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũtungatĩri ũngĩwĩkĩra kaũndũ Ũtarutĩte mbeca. Ona nini atigaru mareka yani mararuta wĩra wa Ngai. Ndĩreciria rĩu nĩ anini ndi ũmwe wao. Tondũ gwitũ Murang'a rĩ tũtitungataga nĩgetha tũheo. Ona nĩ tũmatungatagĩra na tũkamahe. Tondũ mũndũ nĩ okire mũhoere na ndarĩ gĩa kũrĩa. Rĩu ũkĩmũhoera ahũne. Aca. Na Jesu ndahoire mũndũ akahũna. Kĩama ringaga makahũna. Na rĩu kĩama gĩtingĩringĩka ndĩna mũtu. Nĩ ndĩmũne ũmwe ndigwo na ũmwe. Nĩguo. Rĩu rwĩmbo rũu rwakĩaragia ũhoro wa matukũ maya, ũhoro wa hunjia mathara, anabii a mathara, yani ona maroho ma maheni. Anga nĩ wonete kabere we. Nĩ Ngai wendaga njuge ũguo tondũ ona ndiamenyaga nĩ gũgakinya ũũ. Rĩu hau tũkinyĩte. Tondũ rĩu hau tũkinyĩte my sister no gĩta mũhunjia gwaku nĩ ũretigĩra. Tondũ ndũramenya nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Rĩu ngĩkĩina rwĩmbo rũinagwo ndĩrũhutia nini. Rũinagwo Ũkĩrĩha tũrakũngũĩra mathaga maitũ. Nĩguo. Na ũini ũyũ waku rĩ nĩ ũtũkenagia. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũkĩina nĩ kũrĩ kĩrĩa warongoreirie na kĩrĩ kĩrĩ harĩa mwĩto ũrĩa Ngai agwĩtĩire. Na nĩkĩo wĩ gũkũ hutia chapa wimbo tupate ufunuo. Rĩrĩa Jesu aikarĩte thĩ kĩrĩma igũrũ kĩamĩta mayũ arutwo magĩũka kũrĩ we hatarĩ na andũ angĩ makĩmwĩra atĩrĩ twĩre kĩmenyithia kĩa ihinda rĩa mũico wĩmenyagĩrĩrei mũtikahĩtithio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ nĩ gũkorwo andũ aingĩ nĩ magoka makĩtaga rĩtwa rĩakwa ũguo nĩguo Jesu acokeirie arutwo ake. Wow, amen. Rĩu akĩrĩ rwĩmbo rũthaka mũno. Rũu nĩruo rwarĩ rwa irigithathi. Rũgũka atĩa rĩu? Rũgũka atĩa rwĩmbo rũu rwokire atĩa? Tondũ rwĩna ndaigua rwĩna ũrikĩru rwĩna maandĩko thĩiniĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ gũtiarĩ kwega mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ twarutaga wĩra wa kũrĩma. Sana sana ingĩ makagetha. Nĩguo. Rĩu na saba saba twakĩhona kwanza twendagĩrio marigũ mũno. Nyeni he mababai he matunda. Rĩu nĩ rwagaga kũndeithia rũgateithia andũ angĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na ithuĩ aini na ma producer. Na nĩ tuonaga thĩna mũno tondũ nĩ wathiaga ũgatwarĩra mũndũ nyĩmbo aigue. Wamũtwarĩra aigue rĩ agakwĩra nyĩmbo icio ciaku amba ũthiĩ ũthondeke ti njega. Ũkĩnina thikũ ithatũ rĩ ũrarũigua gwa Kameme rũhũrirwo kana gwa kũrĩa kũngĩ. Ũgeka atĩa andũ na ũhoti. Nĩ harĩa mũgĩkũyũ akiugaga mũtirima wa ngĩa wĩtirimagia na ũrĩ. Na ngĩona nĩ gũkena rĩu hĩndĩ ta ĩyo magũkena tondũ nĩ marũigua rĩndiũ-inĩ. No in real sense rũbatiĩ ona rũgĩkũrehere kĩndũ. Ona ti niĩ ndarũina. We aruoya athiĩ aina. Ũima. Kona kĩ. Nĩ nyingĩ mũno ciakwa cithiĩte na andũ. No ndigĩkoragwo na thĩna tondũ mũthenya wa mwathani rĩ tio makarĩhwo nĩ niĩ ngarĩhwo. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩwe wahete ujumbe ũcio nĩgetha ndĩmahe. Ũcio nake ndamũtwarĩra. Metagwo hijackers. Ndio. Na ni watu wabaya sana. Rĩu ndatwaragĩra hijack irathimo ciao. One. Ndatwaragĩra mũndũ aigua rĩ kanjĩra ti wega. Ndiakĩmũtigĩra nenaruo nĩ acenjeirie kaseti-inĩ. Rĩu kuma hau hĩndĩ ĩyo kwarĩ gwa kaseti. Nĩ kaseti nĩ ndona karĩa twathiũrũrũkairio namba iyo. Nĩ kau. Rĩu acenjia rĩ we wakĩinũka rĩ ũgacoka kũrũigua rũinĩtwo na rũkerwo nĩ rwa ng'ania. Rĩu ũgĩka atĩa ndũrĩ na ũhoti. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Ũgakĩhorera no na kũhana ũguo gũkĩhana rĩ no tũkinyĩte hau. Nĩguo. Ngai no anga hakĩrĩ mũndũ ũrahũthĩkire atĩ nĩgetha ũke gũkũ. Aca. Nĩ guoko kwa Ngai nĩwe ũkinyĩte. Nĩ Ngai ũratũmire njũke gũkũ. Rĩu kumanagia na hau rĩu ũkĩina rwa mbere. Ngĩina rwa mbere. Nĩ gũcoka ũthiĩ rĩu tungĩte ingĩ rĩu raini nĩ yebanga. Nĩ ndainire nyingĩ mũno. Reke ngwĩre korwo nĩ gũtherema rĩ ingĩrĩ kabere. Tondũ nĩ ndainire nyĩmbo nyingĩ mũno. He rwĩmbo rwĩho rwahĩtire mũno. Rwetagwo Paũlũ itũra rĩa Athene. Ta tuinĩre rwĩmbo. Paũlũ arĩ itũra-inĩ rĩa Athene. Nĩ niĩ composer. Haiya. Nĩ rĩu kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ nyĩmbo ici nĩ tũciũĩ. No rĩu werwo nũ mũini rĩmwe rĩ tondũ nĩ rũĩkaine na nĩ rwĩmbo rwĩ mũcamo. Rwĩmbo rũu nĩ niĩ composer. Na ngĩrũrekondi. Ndarũrekondi rĩ rũtiakĩhĩtire. Tondũ ndiakĩrĩ na ũhoti wa na mayũ ma gũkĩrũ promote. Rĩu rũkĩoywo nĩ mũndũ ũngĩ na agĩthiĩ studio. No ikũmũhũra mũno tondũ a rekondi nĩ erirwo rwĩmbo rũu nĩ rwa Moses. Mwanjĩtaga Kandani. Na nĩ anjaririe akĩnjũria Moses ndĩrarekondire rwĩmbo rwaku itekũmenya ũkwenda njĩke atĩa. Ngĩmwĩra ndũkarweherie. Gĩti Ngai tũrahunjia ĩ rwendie na nĩ ũreke nyendie. Ũguo ndarwendagia na kũiya. Nĩ ndamũheire rũtha. Nĩ nyingĩ. Ũcio nĩ mũndũ mwega. Nĩ nyingĩ ndĩkĩinangĩte. He rũngĩ rwainagwo rwetagwo Ndũire bũrũri wa thĩ. Ndũire bũrũri wa thĩ ngĩthĩna ta mũgendi ũgerete bũrũri ũrĩa ũtarĩ wao. Rũu. Na noho harĩ na rwĩmbo rũngĩ rwainagwo nditiga kuga baba nĩ wega tondũ rũu no ũtakĩrũĩ. Rũu kwanza tũrwendete. Rĩu rĩ gĩthima rĩ nĩ gĩkĩ. Ndagĩkwĩra rwĩmbo rũu nĩ rũthaka ĩ. Rĩu tũinaga mahoya-inĩ harĩa. Ĩ rũu. Ĩ haha kinya igũrũ rĩrahingũka rĩkahingũka biũ. Ũkaigua awe haha. Na rĩu rũinĩtwo nĩ andũ hakuhĩ inĩ othe. Ĩ nĩguo. Na hatirĩ na mbara. Nĩ kĩndũ gĩthaka nĩ kĩega. Nĩ gĩa kwĩyendia. Ĩ no rĩu kĩhumo nĩ gĩkĩ gĩikaire thĩ gũkũ mũthingi. Kĩhumo rĩu nĩ kĩu ikaranĩria nakĩo hau. Wow. Na ndikoragwo na thĩna. Tondũ tũinaga atĩrĩrĩ o mũndũ akarĩhwo wĩra wake. Ũrĩa wothe atũire arutaga. Kaĩ nĩ ngakĩrĩhwo ĩ. Ũhoro ngerenwa nyingĩ we. Nyingĩ. Nĩ ma. Yes yes. Rĩu kuma hau nĩndĩgĩũkĩte. Na rĩu kwa kahinda gatarĩ kũnene rĩ nĩguo ndĩrahotire ningĩ gũcoka tondũ ndambire kũrũgama. Tondũ twoka twakinya 1996. Yes. Hau naho nĩho Ngai anjarĩirie. Akĩnjĩra ũrĩa anduĩte. Na akĩnjĩra nĩ anduĩte mũtungatĩri. Na hĩndĩ ĩyo ndirĩ na kanitha. Na Ngai rĩmwe we nĩ ekaga tũmaũndũ tũritũ. Tondũ wĩra ũyũ tũrutaga wa ũtungatĩri ti mũthako ũguo. Na nĩ mũritũ. Atungatĩri aingĩ nĩ magathiĩ kwa ngoma matekũmenya. Rĩu nĩ ndakĩũthũrĩte mũno. Wĩra wa ũtungatĩri nĩ ndaũthũrĩte na ngawĩtigĩra. No ndacokire gwĩkora ndĩ o kuo thĩinĩ ka. Hau nĩho Ngai akĩhingũrĩire mĩhaka na akĩhingũrĩra kanitha. Ngai we mwene. Ndirĩ sponsor. Ngai akĩhingũrĩra kanitha na ngĩgĩa kĩya gĩa kanitha. Na utashangaa sana tondũ mũgũnda kuo ta ĩka wa kanitha. Ũmenye nĩ Ngai ndendeirwo ngiri 70. Atĩa atĩa. Mũgũnda wa kanitha kuo ta ĩka. Ma. Nĩwe kwĩyethera njĩra. Nĩ hĩndĩ waiga. Ngĩkĩambĩrĩria kanitha ndiakĩrĩ registered. Na tũgĩthiĩ o kahora na hau tũrĩ rĩ kanitha witũ nĩ registered. Na nĩ niĩ mũrori waguo. Nĩguo. Koguo Ngai agĩtũhingũrĩra njĩra hatarĩ kwĩgia rĩu ngoretwo ngĩgĩtungatĩra Ngai mwena ũcio. Wow. Na no ũraina rĩu? No nyinaga. No winaga. Nĩ wĩrĩga gũtunga rũmwe recent? Ĩni. He rwĩmbo nyinĩte. Rwĩtagwo he rwĩmbo ndĩrarekondete hau kabere. Na rĩu hena ruo rwĩho rũrĩa latest. Rwĩtagwo Arioku. Arioku. Ũcio nĩ mũndũ? Ũcio nĩ mũndũ. Arĩ mwaria kana mũikaria wa nyũmba ya mũthamaki Nebukadineza. Arioku. Yes. Na Arioku ngĩaria ũhoro wake rĩ nĩ hĩndĩ mũthamaki arotire kĩroto. Arota kĩroto othe na arogi na aragũri. Akĩmera nĩ ndotete na kĩroto kĩu nĩ gĩthĩnĩtie mũno. Rĩu mũnjĩre ndotete na mũndaũrĩre. Matiaremwo. Mũthamaki akiuga mwaremwo mũrĩ akuo inyuothe. Hau nĩho honekire mũndũ akĩmwĩra gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Daniel. Na ũcio arongoragia ngai iria theru. Koguo kwĩ nyingĩ mũno itarĩ theru. Arongoragia ngai iria theru. Ũcio no ahote ũhoro ũyũ. Akĩrehwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo Arioku, Arioku ũcio ndagweta Arioku rĩ, nĩguo aharagĩrĩria kũraga ago na aragũri. Kinya Danieli ndakĩrĩ hau. Rĩu nĩguo Danieli arehirwo. Nĩwe mũhe wĩra, nĩwe mũhe tenda ya kũraga. Rĩu agĩkĩrwo kwĩ mũndũ ũmwe. Yes. Agĩkĩgĩrwo Danieli ũka-rĩ, erire mũthamaki kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũguũragia maũndũ. He ihinda ngahoe na nĩngũkwĩra ũrĩa ũrotete na ngwĩre ũtaũri wakĩo. Rwĩmbo rũkĩhana ũguo rũkiugaga atĩrĩrĩ, Nebukadinezaru arotire iroto ikĩmũthĩnia nginya akĩũrwo nĩ toro, agĩtithiago aragũri na arogi na karinde akiuga moke harĩ we, akumenya kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhithũragia maũndũ. Nebukadineza igua na ũmenye kwĩ Ngai wĩ hinya kũrĩ ngai ciaku. Hallelujah. Wow. Rũu nĩruo rwerũ. Arioku nĩwe mũinĩre. Arioku nĩwe mũinĩre. Nĩ kũrĩ Ngai ũguũragia maũndũ. Ĩĩ, na Ngai witũ nĩ wa magegania tondũ ahonokagia nginya arogi. Marĩ makue. Yes. No kũgerera Danieli magĩtũra muoyo. Rĩu acio macaibirwo ũguo. Ĩĩ, nĩ Danieli. Jehova arotũma ahonoki matũre. Nĩma nĩma. Hĩndĩ ya Musa merĩtwo matikarekwo matũre muoyo. No Ngai aromacenjia. Amen. Tondũ gũtirĩ mũndũ Ngai athũire. Nĩguo. Amen. Nĩ rũthaka nyĩmbo ciaku ciĩna ndũmĩrĩri njega mũno. Nĩkĩ wĩigua nĩkĩ gĩtũmaga ũine nĩ kũheana message ĩrĩa nyĩmbo ciaku kana nĩ ndũmĩrĩri wĩigua nĩ wekĩrwo nĩ Ngai ũnyua waku ũkaga atĩa? Rĩu niĩ rĩ. Yes. Njuge ndingiuga nĩ ta andũ arĩa angĩ. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Kristo ambatire igũrũ nĩ ataheire itaha na akĩhe andũ iheo kũringana na grace kana wega wa Ngai ũrĩa mũndũ ahetwo. Ũguo nĩ kuga Ngai aheire kĩheo na ũndũ ũcio waharĩrĩirio thĩ ĩtarĩ yombwo. Koguo kĩheo gĩkĩ gĩakwa nĩ gĩa kũheo nĩ Ngai. Yes. Na ndingĩhota gũtarĩria wega ũrĩa gĩkaga, no nĩ gwĩkora ndĩkoraga. Ta rĩu no twarie nawe o haha tũraria tũgĩtigana ũigue ndĩna rwĩmbo. Na no njikare ũguo ndĩrorere mũhunjia akĩhunjia nyume hau na rwĩmbo. Na no njikare ũguo njigue rwĩmbo rũrahũra meciria-inĩ makwa. Na no njikare ũguo ndinaigua ciugo ndaigua melody. Njĩkĩre ciugo. Ũguo mũinĩre nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Ũkaigua gatune, ũkaigua beats, ũkaigua DJ wĩna kũu thĩinĩ. Ĩĩ. Na ngaigua rwĩmbo nĩ ruoka. Na ngarũrekondi. Wow. No maita maingĩ rĩ. Yes. Maita maingĩ Ngai nĩ ahũthagĩra kwaria tarĩ kanua gakwa arahũthĩra. Ta rĩu he rwĩmbo ndainĩte rwĩtagwo maitho makwa. Rũu rwaragia arĩ Ngai ũrahũthĩra kanua gakwa. Ta twĩre ta tũinĩre na rĩngĩ tũgũcina twĩna ciothe. Na ithuĩ nĩ tũthakagĩra ini nyĩmbo. Nĩguo. To promote talents. Nĩguo. Ũtakũrora kawainire rĩ. Kana kainire ira kawainire 1990 ta ndungata ya Ngai haha. Nĩguo. Wote. Nĩguo. Ĩĩ, as long as rwĩmbo rũrũ raina rwĩna ũigĩrĩrĩki, nĩ rwĩmbo rwa gũtara, nĩ rwĩmbo rũtheru wega. Nĩguo. Inachezwa. Rugaga atĩrĩrĩ. Maitho makwa njũrũragia gũkũ thĩ guothe ngĩonania atĩ nĩ ndĩ hinya wa gũteithia arĩa manjaragia. Nĩ ndonire Danieli arĩ irima ona ngĩona thiritũ ya Sadiraka ĩrĩ mwaki-inĩ. Nĩ ndĩ bata na arĩa othe manyenda ona niĩ no ngamenda. Wow. Na arĩa manjaragia na kĩo no ngameonithia. Mũthĩ wa mũtino ndimatiga no ngamateithũra nĩguo mangocage niĩ ngakena. Wow. Rũthiaga ũguo. Rũu nĩ rũthaka biũ. Ũcio rĩu nĩ Ngai, nĩ ciugo ciake. Rĩu ũcio nĩ Ngai ũraria. Yes, yes. Na kanua gakwa. Wow. Rĩu nĩ ta nĩtũmĩte ta ndũmĩrĩri kuma kwĩ Ngai. Atĩ nĩ arona arĩa othe mamũrongoragia. Kũrongoria ti gũgĩcaria. Ĩni. Nĩona Danieli, nĩona Shadrach, ona Mũthoni hau, ona Reverend Thuo, ona ndungata iria cimũcaragia na kĩo. Powerful. Ũraina na mũrũri mwega biũ. Nĩ gũbundithia rĩu kana kĩu nĩ kĩheo tondũ ũraina wega ona ndũregũmĩra. Nĩ mũndũ. Aca. Nĩ mũndũ. Ũhoro ũrĩa twaragia rĩ ti ũrĩa tũrutĩtwo nĩ andũ no nĩ ũrĩa tũrutĩtwo nĩ roho. Nĩ ma. We wĩ wa kĩroho ndakĩigua. We ona ndarama tiga nĩ ũndũ wĩ haraihu rĩ. Nĩ ndĩmĩũĩ wega. Na karing'aring'a rĩ tũngĩkĩgũtha wega biũ haha. Ona rĩu tũmĩaka tũthiangĩte rĩ. Anake no manjethe kũina. Nĩguo. Matingĩndoria. He rũngĩ rĩu ningĩ Ngai aranjarĩirie. No rĩu no rũtũme ngũnakũnwo nĩ ahunjia. Acio ndĩrakiuga atoa ubarikiwe. No na rĩu naho ndũmĩrĩri kĩndũ gĩkĩ mano nginya tũkĩmĩarie. Ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu nakuo nĩ Ngai ũraragia pia ona niĩ. Araragia ũhoro wa arĩithi. No ti othe. Nĩ ũgũtũinĩra. Tũinĩre Roigaga atĩrĩrĩ. Ndũmĩrĩri ĩno iguĩke nĩkĩo Ngai abangire harĩ ũraigua harĩ mũndũ ũrarĩrio. To Ngai ahũthagĩrwo andũ ta inyuĩ ndungata. Yes. Rĩu rũroiga atĩrĩrĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ ngetia ng'ondu ciakwa iria ndamũtigĩire mũrĩithagie. Tũthiĩ tũthiĩte. Ndĩcionete ikĩriũnga werũ-inĩ na itirĩ na mũcicokereria. No maguta macio mũĩ kũnyua na nĩ mũĩ gũthĩnja iria noru iria hĩnju no gũithinĩkania. Iria ndwaru mũtingĩrigita na iria hurunje mũtingĩcaria. Cioinĩka magũrũ no gũthĩnja mĩoyo yacio niĩ no ngamũrĩhia. Ciahahũrwo cioka kũrĩa mũrĩ muoyaga thanju mũgacingata. Mũrĩithi ũrĩa mwega atigwekaga ya acaragia gũke nĩ amũmwandĩki. Rĩu he kĩbugo kĩragia kaũndũ karitũ koiga atĩrĩrĩ. Yes. Rũrũ nĩ rũthaka we. Mũtikone tarĩ ũndũ mũhũthũ kwĩrĩithia ũrĩithio-inĩ ũrĩa mwega. Ningĩ mũkaranga na makinya nyeki ĩrĩa ndigaru mũtirĩ tha. Maĩ mũnyuaga marĩa mega marĩa matigara mũkoinjuga. Ng'ondu ciakwa irarĩa nyeki nange na maĩ ikanyua marĩa moinjuge. Mena munju. No maguta macio mũĩ kũnyua na nĩ mũĩ gũthĩnja iria noru iria hĩnju no gũithinĩkania. Harathiĩ ũguo. Rwĩmbo rũu rwĩna rĩrĩ. Rwĩna kĩeha tondũ haha nĩ Ngai ũrecokia. Nĩguo. Nĩ kuona arona ũrĩa kũrathiĩ. Rũu nĩ rwega. Rũu rĩ, rũu nĩ rwa mataro, rũu nĩ rwa kũrũnga ndungata ciake. Rĩu ũguo nĩguo society ĩhana. Ũguo nĩguo kũhana. Githĩ Ngai nĩ atwaragĩria kinya rĩrĩa arona tũtirathiĩ na njĩra ĩrĩa njega. Ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ. Akĩrĩ we wacaya biũ hau ma. Hĩndĩ ciothe maita maingĩ rĩ. Rĩrĩa Ngai araria rĩ ndũmĩrĩri ciake nĩ ihumbagĩrwo mũno. Mũcukani nĩ ageragia mũno itikae gũcuthi. Oh yes. Ikinyĩre andũ. Nĩ ma. Na nĩkĩo ngĩrora ũkona andũ arĩa a sarakasi na kakara cio nĩo mapikaga kũpika. No mũndũ ũraria kiugo kĩngĩtheca ngoro nĩ ũkũmũcarangĩra. Na ngũgoca Ngai tondũ ona gũkorwo ndĩ gũkũ niĩ ndĩrona nĩ igũrũ ihingũku. Ngai arogocwo. Tondũ ndanacaria no ndionagĩrwo mweke. Ndũgũcaria rĩngĩ. Ndigũcaria. Kinyu Ngai nĩ akinye. Matigarire ke mahunjie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Andũ makinyĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩguo Ngai atũteithie. Amen. Rĩu tũthiĩte oro ũguo rĩ rwĩmbo-inĩ rũu rĩ. Yes. Rĩu ndĩragĩa rũngĩ. Icio nĩ iria njĩkĩrĩte YouTube-inĩ. Oh yes. Na ruo rũrorio gũgwĩkwo atĩa rĩ. Tondũ rĩu rĩ nĩ gũthũkire. We nĩ ũracaria ũhoro wa ma. Nĩguo. No ndũrawona. Nĩ ũrenda gwĩtigĩra Ngai. No harĩa ũratũngana nao rĩ nĩ njũi ndĩani. Na nĩ ngũmaka mũno tondũ he kiugo kĩa Ngai kĩaragia ũhoro wa arĩithi acio. Thiĩ thĩinĩ wa Isaia 56. Mũhari wa 10 na wa 11. Kiugaga atĩrĩrĩ. Arĩithi ake nĩ atumumu na matirĩ ũndũ moĩ. Nĩ ngui itaragia. Tani? Ngui itaragia. Na nĩ maandĩko ndĩrathoma. Ikaremwo nĩ kũgamba. Matũraga marotaga makomete thĩ ona ti ũrĩrĩ no no kwenda mendaga gũcũnga makome. Mũhari wa 11 ũkoiga atĩrĩrĩ, ngui icio ngoroku na Ngai andeithie ndikanatuĩke ho. Ngui icio ngoroku huku gũkoroka atĩ cicaragia o maũndũ ma kwĩguna cio nyene, itiroyanagia na ng'ondu. Oh yes. Rĩu ũhoro-inĩ wa mũini wa rwĩmbo arakiuga atĩrĩrĩ, ũcio wĩtagwo Moses, rwĩmbo rũrorio gũgwĩkwo atĩa rĩu, na nĩ rũritũ mũno tondũ rũraria ũhoro wa rũrĩmĩ rwa kana, na ngĩaria ũhoro wa ng'aragu rĩ, ndiraria ũhoro wa ng'aragu ya nda, ndiraria ũhoro wa ng'aragu ya kĩroho, ya kĩroho, gwetha Ngai kũmatha. Rũroiga atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ rwa kana o kana karĩa kongero rwanagwatana na karakara nĩ kũnyota gũgwĩkwo atĩa rĩu, twana tũhoyagĩra irio mabarabara-inĩ na gũkaga mũndũ ũngĩ twenyũrĩro na rĩkenyũka mũgate, ũhoro ũrĩa mociaririe nĩ ta mũkinyu wa ng'aragu ciana iratũgũgo ũũ no ũũ rĩrĩ rĩngĩikagwa, aciari nao no macakaya na maithori makĩũragia ũteithio ngiuma na kũ narĩ ciana itige gũkua. Acio nĩ atungatĩri arĩa mena ngoro ya ũtungatĩri, nĩo maroria tũgwĩka atĩa narĩ ciana ici itige gũkua nĩ ng'aragu. No rĩu mũtino wĩ haha. Yes, yes. Njĩtĩkĩria njuge ũrĩa ngugĩte atĩrĩrĩ, mũtĩ ũrĩa wĩ matunda mega ũgĩkoneka nĩ ũthĩnaga mũno. Oh yes. Nakuo rĩu kũrĩa tũngĩkinyia ũhoro ta haha ndĩrĩ gũkinya ho arĩa mena Ngai nĩ hinya mũno. No rĩrĩa hoka mũndũ wa sarakasi arekia kĩũndũ haha, tondũ my sister, mbeũ o yothe yarekio tĩri-inĩ kwaura no ĩkamera ĩ njega kana ĩ njũru. Oh yes. Rĩu yakĩmera ĩrĩa njega rĩ, ũrakora nacio ciana kĩrĩa irenda gĩa gũtũria maroho gĩtironeka, igagĩkua nĩ ng'aragu. Nĩ tondũ mbeũ twahurire iria njũru nĩ hĩndĩ mwaiga mĩthabibũ ya gĩthaka, no gũtirĩ mbeũ ya mũthabibũ ũrĩa mwega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ndio andũ nĩ maraheo ũhoro tarĩ wa Ngai, no ti wa Ngai. Nĩguo nĩho Paulo aragia akoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Galatia 1 atĩ nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũrĩa mũratigana narua na ũhoro ũrĩa mwega mwĩtĩirwo, mũkagarũrũkĩra ũhoro mwega wa mũthemba ũngĩ. Ti mũũru, mũratigana na ũhoro mwega ũrĩa mwĩtĩirwo, no mũkagarũrũkĩra ũhoro mwega no nĩ wa mũthemba mũna, nĩ wa mũthemba ũngĩ, ti ũrĩa. Na rĩu ũhoro mwega ũrĩa wĩkuo rĩ nĩ ũrĩa wa mũthemba ũngĩ, ti ũrĩa twetĩirwo, tondũ nĩ ũcenjetio nĩgetha kũgerera kiugo kĩu kĩa ũhoro mwega wa mũthemba ũngĩ rĩ, atungatĩri matonge. Ngai atũteithie mũno. Na matirĩ na ũndũ ũngĩ matanyĩte, muoroto wao nĩ matonge tu. Na atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, Ngai atũteithie tondũ nĩ ũrona andũ makuĩte ngoro mũno, mũndũ agũithĩire moko akĩgwa moko-inĩ moru, ũndũ ũcio na agĩtiganĩria kanitha. Ndakũigua ũndũ wa andũ aingĩ me hau, na nĩ ngũkũhe kanya nĩgetha ũmarĩrie. To kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ matigari ma Ngai. Nĩguo. No ũguo ũrauga nĩ anini, na mangĩkaiguĩka nĩ wĩra mũritũ mũno marutaga. Ona ngahoya Ngai arotũteithie kinya andũ ta ithuĩ, amemerekia harĩa mũndũ ahetwo kanya nĩ Ngai, akagucagia andũ ta aya tũnyitane, ũtheri umĩre. No ũguo ũrauga nĩ ũhoro wa ma, no tondũ mekuo rĩ, ndũkĩarĩrie andũ ũkĩmere nĩ kũrĩ matigari. Ngai arĩ o kuo, na niĩ harĩ rwĩmbo waina ndaigua kinya kĩeha, tondũ ũcio nĩ Ngai ũracaya. Nĩ aracaya akona nĩkĩ mũrahinyĩrĩria andũ aya marorete igũrũ mangiumĩrĩra kũ. Nĩ wega ona ithuĩ tũkemũrĩkaga o mũndũ harĩa hothe arĩ akauga niĩ nĩ atĩa njĩkaga, nĩ atĩa harĩa ndĩhokeirwo rĩ, baba angĩũka rĩ, angĩngora hana atĩa. Ingiuga atĩrĩrĩ, Ngai ndetigaga Atarĩ na ũira. Oh yes. My sister. Nĩma. Na hau tũrĩ ndĩrenda ngwarĩria ũhoro wa kiugo gĩ thĩinĩ wa Mariko 16 verses 17. Kĩroiga atĩrĩrĩ, nacio ciama ici nĩ irĩtwaranaga na arĩa metĩkĩtie. Na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ marĩingataga ndaimono. Na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ marĩaragia thiomi njerũ. Na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ marĩigagĩrĩra arwaru moko nao mahone. Rĩu ndĩrenda kuga ciama ici irahũthĩka gũtunya andũ indo ciao rĩ, Ngai nĩ aroka na ndarĩ kũraya. Rĩu itirĩringagwo nĩ atungatĩri tondũ kĩrĩkanĩro kĩoiga nĩ arĩa metĩkĩtie. Okorwo wĩ mwĩtĩkia my sister na nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, wĩna kĩhoto gĩa kũigĩrĩra mũrwaru moko na ahone. To nginya ateng'ere kwĩ pastor. In fact mũtungatĩri wĩra wake ũrĩa mũnene sio kuponya wa kuhubiri. Uponyaji na ukombozi nĩ wacirika. Na rĩu handũ nĩ hegũkinya Ngai nĩ ekũ uplift aruti wĩra tiga rĩu mapasta rĩu atungatĩri tũtugĩrwo ũhoro wa kũrutana. No ciama iringagwo nĩ acirika na tũtirĩ kũnene na nĩrĩo ihoya rĩakwa. Rĩu nakĩo gĩthũkũmo gĩa atungatĩri aya rĩ, acirika mamenya ĩyo nĩ haki yao ya kũhoera arwaru rĩ, thĩna githĩ ndwagĩthira. Nake mũhunjia ndahota na tondũ arahunjagia ũhoro wa mũthemba ũngĩ rĩ, no mwega rĩ, no ti wa Ngai. Rĩu nao arĩa mamamĩrĩirio mũno rĩ, nĩ megũshoot. Rĩu mahote kũheana ũhoro wa ma. Tondũ nake Jesu nĩ aramenya rĩu rapture ndĩrĩ kũnene. Nĩkĩo ũrona vituko na sarakasi ciyũrĩte kũrĩa atungatĩri. No kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ Ngai nĩ arĩ matigari handũ akoragwo ehithĩire. Na nĩ wega ũguo mũno makĩria. Nĩ ndakena. Niĩ ndĩ mũkĩroho rĩu ũrona mũndũ nĩ akĩiguaga o wega. Nĩguo. Rĩu ndĩraigua ndĩ home. Nĩguo. Na ngagĩkena mũno mũndũ gwĩtwo Reverend Thuo Moses kuma all the way from Murang'a. Na nĩ twakena mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩkĩrĩria tũtirĩ na mathaa maingĩ. Nĩ ngũkũhe kanya warĩrie andũ acirika aku na moka kanitha-inĩ, andũ a Murang'a ona kinya family, andũ a Kenya. Na nĩ njũĩ nĩ tũrĩrĩkĩrĩria na nyĩmbo ciaku, na tondũ irĩ gũkũ rĩ, ndũgũthiĩ nacio gũcitiga o gũkũ, tũgathaka na nĩgetha eroreri aitũ nao magakorwo makĩiyũrĩrĩrwo na makamenya ũrĩa igũrũ rĩrakĩenda. Asante sana. Amen. Kanya rĩu nĩ gaku nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na niĩ ndĩkĩrĩrie hau hangĩ tũtige nyĩmbo ciaku ũkĩina. Mwathani amũrathime mũno. Amen. Eroreri na thikĩrĩria ũmũthĩ nĩ ndĩragoca Ngai. Yes. Tondũ pengine ndũrĩ wanyona we no kũnjigua wananjigua, no nĩ ndĩrenda ngwĩre kwĩna ihinda itigaru rĩa Ngai gũgũcokereria na gũtiramakania thĩ ĩhana atĩa. Nĩ kũrĩ na itũra mĩtaro yaruo ĩkenagia itũra rĩa Ngai, kwĩna rũĩ mĩtaro yaruo ĩkenagia itũra rĩa Ngai. Nakorwo wĩ ngwatanĩro na Ngai, tiga kũmaka mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, onawe ũracaria kũrĩa ũngĩmenyera Ngai. Kahinda nĩ karoka na Ngai nĩ okĩrĩte nĩgetha oke gũgũcaria. No aroria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 15, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikara hema-inĩ ya Jehova? Nũ ũngĩtũũra kĩrĩma-inĩ gĩake kĩamũre? Nĩ ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru na wĩna ciĩko, wĩkaga maũndũ ma ũthingu, na mũndũ waragia ũhoro wa ma ũrĩa wa ngoro yake. Wakorwo na maũndũ macio matatũ, tiga kũmakio nĩ thĩ ona yatetema. Ngai e mwena waku na ndũrĩthira. Ngai aromũrathima na mũtũre mwĩtigĩrĩte Ngai. Amen. Tikwai wega nĩ Jesu. Asante sana. Amen. Wauga mũndũ ũngĩenda rĩu gũkuona angĩgũkora kũ? Mũndũ ũngĩenda kũnyona rĩ, angĩũka Sabasaba. Yes. Ndangĩnjaga. Nĩguo. Sabasaba nĩ njũĩ ĩyo na ndirĩ ngumo njũru. Nĩguo. Angĩũka kũu matuka-inĩ orie mũhunjia wĩtagwo Pastor Thuo ũrĩa ũinaga. Ngumo yaku nĩ thaka, nĩ njega. Nĩguo. Ndĩrakĩona gũkũ. Ngũgeithie mũno Peter wa Wangũi na Waithĩra Njoroge, Tess Recha, Esther Kimani. Aya othe maranjĩra ngũgeithie. Nĩguo. Na ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega ũcio ũrutĩgĩra Ngai. Na Ngai akũhithe. Nĩguo ndĩrerwo macho macho nĩguo aranjĩra mũndũ wĩtwo Grace Newton Shikomash. Asante sana. Nĩ twakena na ithuĩ gũkorwo hamwe nawe. Thank you. Mũndũ ũngĩenda mentorship ta ya no mũhe namba ya thimũ, mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe mũno ndũkĩmũhe mũndũ ũrenda namba ĩyo. Namba yakwa ngĩmĩbatara nĩ 0726 26 22 47 69. 07 07 26 26 22 22 47 47 69. Nĩguo. Na Ngai nĩ andathimĩte. Ĩĩ. Arĩa mũngĩkorwo mũragio nĩ mahinya ma nduma, ndĩ haha na ndirĩhagio na teni. Ĩĩ. Koguo mũndũ angĩũka saba saba, nĩ tũkũhoya Ngai na Ngai amuohore Amen. hatarĩ kĩndũ ararĩha. Ĩĩ. Ya. Ĩĩ, andũ mathumbũkaga ona nĩ wahutia handũ na nĩ Ĩĩ. tũrĩarĩrĩria Ĩĩ ĩ. nĩguo. Ĩĩ, andũ nĩ mathumbũkaga maragio nĩ maũndũ. Nĩguo. Ĩĩ, ũkaigua agiagwo nĩ mũndũ wao hau. Ĩĩ. Mama we, tata we, Ĩĩ. irumi cioho andũ makagiĩka. Ĩĩ. Ũragiĩka atĩa? Kwĩna ndungata cia Ngai na nĩ twakena mũno Kabisa. makĩria. Cokera namba ya thimũ tondũ Ĩĩ. ona niĩ nĩ ndaigua Ngai nĩ acaya. Ĩĩ. Ĩĩ, ndingĩenda njũrie kĩũria. Noguo. Heana namba ya thimũ mũndũ ũcio wĩ hau ũragiĩka akũhũrĩre. Ĩĩ. Ĩĩ, ndingĩenda niĩ kanya gaka njĩhokeire reke Nĩguo. ndĩkahũthĩre niĩ wega tu, Nĩguo. ndĩeherie tu. Yes. Ĩĩ, acha mimi nijiondoe kwa hiyo list. Thank you. Ĩĩ. Namba njokere rĩngĩ Nĩguo. nĩ 07 26 26 22 22 47 47 69. 69. Ya, njĩtagwo Moses Thuo. Nĩguo. Ndikoragwo na bata na marĩtwa macio mangĩ ma matitles, Ĩĩ. tondũ mũndũ aheagwo wĩra rĩtwa nĩ wĩra wake. Nĩguo. Koguo gũtinda ngiuga ndĩũ Yes. kũu ndikoragwo. Thank you. Ĩĩ. Asante sana. Thank you. Emily Kiabati, Kevo Bush nĩ ndamuona, mũndũ gwĩtwo Pastor Kamau Musenangu, Alex Masha, pastor wetu Janice Njuguna, thengio mũno. Gacũnga Anthony na Gacari Anthony, inyuerĩ mũgeithĩke. Mũgĩ wa Olkalao na Daniel Karĩithi arĩ kũrĩa Kisii na aranjĩra nĩ ndereti njega mũno. Ngai akũrathime mũno. Yes. Regina wa Mũkorogo nĩguo aranjĩra, Phyllis Kĩng'ori, Kevo Maish, andũ aingĩ mũno nĩ maraigua nĩ makwo mũno nĩwe na wamacokeria mwĩhoko, ona andũ nĩ makena, nĩ marigwo ĩ githĩ nĩ kũrĩ andũ aya mekuo na arĩa othe marutaga wĩra mwega. Rĩu ndongerera list ya ũngĩ njũĩ Nĩguo. wĩtagwo Bishop Teresia Kahiga. Ĩĩ. Ĩĩ, na Bishop witũ gwĩtwo Bishop Ken. Ĩĩ. Ona rĩu we nĩ waingĩra Nĩguo. list na mekuo aingĩ acio nĩ arĩa Nĩguo. ndĩragweta. Yes. Mekuo, no rĩu ũrĩa wauga mangĩgakunũka moneke rĩ, Ĩĩ. ĩĩ, nĩ hakoragwo harĩ wĩra, no nake Ngai nĩ mwega, nĩ Nĩguo. ethagĩra njĩra. Ĩĩ. Andũ acio othe marutaga wĩra hatarĩ Ĩĩ. kĩndũ mareyethera, makarutĩra wĩra, magatungata, magatũhe Ĩĩ. mwĩhoko rĩ, Ĩĩ. acio ndauga marathimwo. Amen. Marathimwo nĩ Ngai. Amen. Marathimwo mũno mũno mũno. Amen. Na makĩria ya maũndũ mothe mahithwo, Yes. ĩ, Ngai nĩwe ũrĩhanaga. Nĩ thengio mũno makĩria. Tũkũrĩkĩrĩria rĩu na nyĩmbo ciaku Ĩĩ. na wacoka Mũrang'a ũgeithanie, no njĩtĩkĩria hinge tabarĩra ĩno Ĩĩ. na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na nyĩmbo cia Reverend Thuo. Nĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria tuma hamwe na inyuĩ kuma thaa ĩmwe na twambanĩrĩirie na inyuĩ Tuesday tondũ Monday kwarĩ holiday na tũgatwarana na inyuĩ. Niĩ nĩ nyihĩte na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa kanya gaka, na nĩ tũkorwo tũrĩ na ũigĩrĩrĩki harĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. Ndũkareke roho acae, ĩ, tondũ nĩ ũkorio makĩũria harĩa hothe wĩhokeirwo, ama ni mtu wa nyumba kumi, kana wĩ mũhunjia, kana wĩ mũini, nĩkĩ kĩu kiumaga kanua-inĩ gaku? Nĩ hau Ngai akwĩhokeire. Rwĩmbo rwa inwo rĩ, wanjĩra rwĩtagwo atĩa rũu? Ĩ, rũu nĩ ngũrũthikĩrĩrio rĩngĩ Rũrĩkũ? na Arĩithi? earphones ngĩinũka. Arĩithi erĩithia. Ĩĩ. Ĩĩ. Arĩithi erĩithia. Ĩĩ. Tũtikareke roho acae. Rũu rwa nĩ inyuĩ ngetia ng'ondu ciakwa. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩruo Na rũu. ndaigua waina igĩrĩ we ciĩho. Ĩĩ. Ĩĩ, Gũgwĩkwo atĩa nĩ rĩu? harĩ haha rũrũ Ngai aretha Danieli, andũ arĩa ma Arioku. Ĩĩ, arioku. Ĩĩ. Rĩu rũu rũngĩ ũkũinĩte nĩ rũrĩkũ? Ngũinĩte, ndaina rwĩmbo rwetagwo atĩrĩrĩ, kuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. inyuĩ nĩ inyuĩ ngetia ng'ondu ciakwa ii. Nĩ rũu. Ĩni, rũu ũguo. Ĩĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgetio. Ĩĩ. Ĩni, kanya kau wĩnako wetio rĩ, Nĩguo. society wetio, kanitha wetio, Ĩĩ. harĩa ũrĩ mũciĩ, ona athuri na atumia wetio, Nĩguo. ciana ũkaneana kĩ? Yes. Ĩĩ, tũtikareke roho acae. Thank you. Na to nĩwe ũheanaga kanya gaka, tũkaririkanaga Ĩĩ. ti kwagĩrĩra tũkorwo tũrĩ agĩrĩru. Ĩĩ. Ĩĩ, Na nĩ njokie kwagĩrĩra. ngatho. Ĩĩ. Njokie ngatho, nĩ ndakena Nĩguo, thengio. ona nĩ kũnjĩta. Ũĩ, thengio. Na ndũrĩ kĩndũ ũndĩhĩtie. Ĩhĩ, Ke njugĩre haha, ndingĩkũrĩhia, ũĩ. gũtirĩ kĩndũ ũndĩhĩtie. Nĩguo ma. Na ti Ĩĩ. niĩ ndĩragũcaririe, Nĩguo ma. nĩwe ũranjaririe. Ĩĩ, nĩ ma. Ngai ũcio ndungatagĩra rĩ, arokũririkana, Amen. eke ũndũ Amen. ũkĩrĩte ũgĩ waku. Amen. Nĩgetha Nimepokea. ũrĩmũgooca. Thank you. Amen. Amen. Na ngĩrathimwo, Ĩĩ. arĩa tũrutithanagia wĩra onao Onao marathimwo. othe, Ĩĩ, ĩĩ. tondũ ũngĩkĩhota wĩ wiki. Nĩguo. Ngai aromarathima othe. Asante. Ya. Na station yothe na ithuĩ nĩ Yothe. twanyiha. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ twanyiha mũno. Ngai athiĩ na mbere na gũgũtũmĩra na njĩra nene. Ĩĩ. Ĩ, na gwĩke maũndũ manene. Atha, thank you. Nao acio mohetwo nĩ maũndũ mau auga rĩ, Ngai aromohora. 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 Ĩĩ. Thank you mũno, twakena mũno Reverend, ona wĩini ũcio Ngai nĩ aũhithe na ũthiĩ na mbere na kũnene. Ĩ, na kũu wĩriragĩria gũthiĩ nawe agũkinyie. Asante. Asante sana. Niĩ nĩ Thank you. ndakena, ndanyiha mũno. Ĩĩ. Tũkĩrĩkia wiki, ndamwendithĩria wikendi, ndathime eroreri othe atabarĩra ĩno. God bless you so much. Aharĩrĩria othe, director Tabi, mũndũ gwĩtwo Aizo, wĩra mũthaka mũno ũrutaga, nĩwe ũhũraga mbica icio thaka ũguo, akina Karimi, akina Benson, nyinyi wote, akina Bill hakuma kũrĩa TX, mũndũ wothe na kinya board itũ ya directors othe, na kinya mũndũ gwĩtwo Bishop Ken na Mercy Ken, harĩa marĩ othe nĩ marathimwo, ona arĩa matũnyitagĩrĩra na mahoya. Kabisa. Ĩĩ, aingĩ arĩa tũtonaga no nĩ metagĩria mũndũ neema. Nĩguo. Tuga mũthoni rathimwo. Ĩĩ. Othe na arĩa matũrĩithagia. Yes. Ngai wa muoyo amarathime mũno mũno makĩria. Mũkona wikendi njega, nĩ tũkorwo na kwendana, na nĩ watũhunjĩria ciugo cia bata icio. Niĩ nĩcio ngũmũtiga nacio. Ĩĩ, na ndĩrona ta ngathiĩ nacio na mbere kiumia gĩũkĩte. Yes. Harĩa wĩhokeirwo nĩ ũkorio, no ndũkareke gũcaithia roho wa Ngai. Reke tũririkane twanya tuothe tũhetwo nĩ Ngai ũheanaga, na korwo ina ũigĩrĩrĩki na igũrũ rĩa maũndũ mothe, na kundia mũndũ maĩ nawe nĩ ũgakundio. God bless you so much, I love you so much. Tuma na Reverend Moses Thuo kuma kũrĩa Sabasaba Murang'a, na nĩ twakena mũno oro rĩngĩ. Mũkona wikendi njega, na rĩu gwa kahinda gaka tũgũthikĩrĩria nyĩmbo ciake, nyĩmbo thaka, nyĩmbo ciĩna ũngai thĩinĩ wacio. Ĩyo nĩyo ngogoyo mathaga ma tene Nĩguo. magĩtũinĩra, na ti ũngĩ nĩ Reverend Thuo. God bless you so much. Yes. Ndagĩka 2 cihande thaa 4, tuonane Monday. Ngai arotũkinyanĩria. Bye bye. Amen. Asante. Ngai arokũrathima.